Ari na mathigi ya ciria ya maugite marina ho ya gicunji giki kia mugunda kuyukio ni mundu kiumbe thengia ya gukorwo mugunda uyu ukoretwo kimateithia kwa ihinda riraya. Ni mugunda marauga watigarire thutha ugai wa migunda ya muingi na una thengia ya gwakwo gwa thukuru uyu wa Nathari gicunji-ini giki muingi uyu ukoretwo kigunika na utungata wa maĩ matheru ma kunyua kuma itangi-ini riria makire mugunda-ini uyu. Ni ciathomire cukuru ino ni aciari ndagika ino na mena ciana ciao thaa ici ni aciari agima uguo ti ya thaa ici tondu thukuru ria yathirire ri ni twacoki tugiaka itangi ria maĩ riri turanywira maĩ haria o hindi yo na tuturite twi haha. Gatangi gaka twakite ha miaka mingi muno twagakire 1997 na 1998 na kwaria matwaruta ciringi 20 hindi yo riwa rigambite nganga ndaguthaitha na haria turaruta maĩ macio ni kilomita 5 acoki akari handu moke mamomore gatangi gaka. Ni matetetie itanya ria muigithia kiumbe uri urerikana kunyotera gicunji giki makiuga mari cemba kurira na kugitira mugunda uyu kumana na turia nime. Kwari 84 niguo guokirwo guku na ndokire guku ndi munini na ngathomera cukuru na kuu ngirikia riu ni haha ni njui haha ni ha itura njui ni mugunda wa community to no ho ngithomithirie Nathari iyo na ciana icio ni aciari nginya ndagika iyo na ndagika iyo niguo turaiguire hena mundu uroka kuya mugunda uyu tutoi thwe kuria raumire ucio wendeirio haha ri tutimoi ni guka okite na arokire aratukora o guku riu thwe ni turahoya ona thirikari eigirire ituteithiririe. Na riri mathomo maracokereria umuthi aciaria ya maugite mari cemba gutigirira mathomo matinathogwo thukuru-ini uyu riu makiuria thirikari kuingirira na kumateithiriria kugitira gicunji giki kia mugunda. Turenda ciana itho icoke cukuru na itukuhiririe tona kuria iragera igeraga bara-ini na gutire nginya ndaraca ya gukira barabara iyo no makirie o ngari-ini icio. Umuthi uyu ngukugita na tucukuru twiri tuke tuthomere haha njoke njirwo twana tuu tutiguthomera hau ati tondu ngacamba ni andeirio uu ngacamba ni hau ndenda kuga atiriri thiini wa ritwa ria Mwathani mundu endete gutura na andu ndaikaraga na njira iyo ona kurwo no akorwo na bata muno na kiwanja giki ri ni kuri andu agirire guka ikare thi nao nigetha marie maiguithanie. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Viewpoint gicigo mbunge kia Girigiri kaunti ya Nakuru ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.